Foundation nikigite keheri nikigena gya shilingi milioni 100 cia kuhura njeki tabarira ya Ndoto Zetu ireteithagia arutwo na andu agima gukinyanira iroto ciao mathomo-inĩ na mũtũrĩre-inĩ. Obitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Safaricom Ndegwa niwe oheanĩte ũhoro ũyũ akiaria arĩ cukuru-inĩ wa secondary wa ciana rikoragwo na mabataro ma mwanya wa Joy Town ũrĩa ũrĩ Thika. Kuma kwambĩrĩrio gwa tabarira ĩno ya Ndoto Zetu mwaka-inĩ wa 2019 Akenya milioni 3 nĩ mateithĩkĩte arũgamĩrĩri a tabarira ĩno magĩtanya gũkinyeria andu angĩ milioni 2. Some of us may not be able to go to regular schools because they are not the most inclusive of places. Some of them are not accessible to us. So there are those of us who will need to be in a special school. It would be better if we are able to be integrated. But to answer even much more directly, it means so much to us as people with disabilities that there are people out there, a company like Safaricom, who are willing to come and support this facility because we have extra needs. Mũndũ wothe wĩna project angĩenda gwĩka thĩinĩ wa itũra rĩao yothe ĩrahutia ũgima wa mwĩrĩ kana gĩthomo ona kana ũkũria wa biacara nini thĩinĩ wa matũra mao nĩmo maũndũ marĩa tũrerĩgĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ megũtuĩka a kuoya mweke ũyũ. So far we've impacted 3 million people, including in the past year 1.2. In this new program we hope to impact up to 2 million and we encourage Kenyans to send their proposals and their applications to the Safaricom Foundation so that you can fulfill your dreams and those of your communities.